cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni uguthite na mbere guikarania na ithwe ngakwigeithia na ngakunyita ogeni tabarira-ini ya muthenya wa umuthe ni Gikuyu rucini. Tabarira no tukaga tugateithania kwa ndandura na meciria na njira ya guteithania uria tungihota gukorwo tukigwatira maundu matiganite niguo miturira itu igagikorwo ikigaruruka kana igicenjia muno makiria muthenya wa Jumatatu tukorwo tukinyitanira nie nawe tugateithania tugikorwo tugikuria mbeu njithi guku bururi-ini na njira ya kumahe njira itiganite uria mangihota guthondeka miturire yao muthenya wa umuthe ngateka muno makiria gukorwo nyitanire nawe rucini rwega. Mwihoko wakwa ni ati ni ukirire na waumagara wathie kumatha kuria mathagira uboco waku na nire ndagioka nigetha nyitanire nawe muthenya wa umuthe tuteithie mbeu njithi guku bururi-ini. Ritwa riakwa ndicenjetie njitagwo Wambui wa Mwangi. Muthenya wa umuthe ndina mugeni wa mwanya no ti mugeni muno guku gwa Gikuyu TV ni amu twari nake kiumia kihituku twekorwo tugiteithiriria mbeu njithi no muthenya wa umuthe ndira tukorwo tukiria maundu mangi no meguteithia mbeu njithi no nditukorwo tukimonia njira iria ungihuthira gukorwo ukiigithia muthithu kuhitha mbeca ciaku gatiri-ini na kwigwatira gatiri gaku guku bururi-ini. Ngwiraga rio wina gatiri gaku na wagire gukorwo ugitia ni amu iyo noyo njira iria njega ungihota kuigithia mbeca ciaku. Njitikiria nyiti ogeni mugeni witu wa muthenya wa umuthe uria witagwo Governor Gatibaro wa Nduta. Gavana. Uhoro waku? Mwega muno. Yes. Karibu sana. Uhoro matuko. Ni mwega muno. Ni wacokereria. Ndacokereria na ni wega. Ona ni kuhe opportunity ingi. Ti kawaida. No nginya ugikorwo no arutire wira mwega muno hindi wengi. Kenjuga ni Ngai mwega ti. Ugiona mukiniri koro ri. Ni Ngai mwega ti. Ni mani tarutire wira mwega na muno makiria ni womiriirie mbeu njithi na kumahe mwihoko muturire-ini na rugano rwaku. Na ingi ni magikorwo makihura thimu makiuganie no nyende ugikorwo gicokia Gavana mitambo-ini nigetha tukiaranirie nake atuteithiririe ithwe ta mbeu njithi tumenye ati uguo aratwira uhoro wa migunda no tuhithe tubeca twitu kou tukorwo tugikiongerereka kana ni atia mbere ori mogeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia rucini ruru rwa Jumatatu na ni ngatho tondu we mwiroreri ni uratumire njoke haha tondu kuringana na uria we waiguire we ni utumite njoke haha na ngagicokia ngatho na gaikena Wambui tondu eroreri yaku ni mayukirio ona ni ndina feedback ithaka muno tondu rugendo-ini ruru rwa maica ri toko kiugo giakwa ni giatumire mundu umwe agatura oritwo ni hinya ana akona takinyite mwisho no ende wakinya mwisho waku ri tatiganaga naho gatigira mundu uria wakumbire we tiwe weyumbire tondu tugaga ona ugikona kioneki ni kwi mundu kwa ona kioneki tari mundu uria wakire KICC ri ari na kioneki kiu no ndwike ndamikorire hau kioneki kiu kianjiririe gukura thiini wake agicoka akihoka Ngai ati muthenya umwe no accomplish dream yo ya gwaka nyumba igana uguo. KICC yoke ni example ndirakiheana tondu ona ndikiwe mwene riu niko I'm just giving an example ati kiroto kiwira ke thina wa ngoro yaku tiwe wikirite ona ku wenda guthie ucio ni thina wikiritwo ni uria wakumbire koguo mundu ndagire ni kuhe stress kana gukua ngoro rugendo-ini ruru na tukaikara tukiumanagiriria tondu he mundu koragwo etereire nginya umuhurire thimu umugeithie tumurie Gavana uri okuo ndi okuo riu ni undu wa uhoro ucio ri ni wega tunyitanagirire na miario na maundu ona guteithania tondu riri tukanende gutonga wika kwanyu he bata mutonge muria ingire gateithire aria angi batari na kindu. Exactly. Yona juga atiriri ni aigana okite nao tigare we wika how many have you brought on board tondu kiu nikio kindu kire very important tondu nie ingikorwo ndi no hoti wa guthie marindi ndwarite andu aigana magateithikira kuo ingikorwo ndi no hoti wa gwika undu ungi wa muthemba wa mwanya ni andu aigana nguite ngamaruta uturo-ini wao ucio mari hinda riu nginya uturo-ini riu ucio hihi mangikorwo rugendo-ini rwao tondu na ungikira mwone gwiteithia mundu ri tigana nake tondu kuri andu angi athatia airoto cia andu angikorwo biu ni urona nduhota guteithia mundu mathina maria na muri ndugitigane nake tondu na Ngai wake tondu we tiwe wa mumbire nima tondu kuri andu magiokaga muturire-ini waku kuhukia airoto ciaku ni okaga akaigua ni ambiriria gukorwo na yani arakwaririra handu ha kunyite guoko na angikorwo ni ngure mune gukunyita guoko Wambui ndagitigane nawe atakiriwe wakumbire it is as simple as that undu uria utangihota guteithia mundu taru ni Wambui ungihurira thimu njire
niĩ rĩu rĩ nĩguo na ngiri ithano ngwĩraga atĩrĩrĩ ndirĩ ũtanahe rũgano rũrũ ũtanaruta njaga yaku na harĩa ũmĩigĩrĩre metha-inĩ kenyambe ngwĩre ndirĩ rĩu we nĩ ũkũnjanji ũrĩa ũkũnjanji no handũ ha ũhe mathĩna maku njoke ngwĩre ndirĩ ndirona bata wa rũgano rũu ruothe no ingĩkwĩra mbere we nĩ ũkuona tada kũrũgamia no ngoro-inĩ yakwa rĩ niĩ nĩ ndamenya mũrigo ũrĩa ndehereria rĩ tondũ na ingĩamenya thĩna waku nĩ ũrarĩire rĩ na ndirĩ ũndũ ingĩhota gũgwĩka ingĩgũteithia atĩa literally reke tũranagie na tũkĩerana ũhoro wa ma tondũ mũndũ nĩ aiguaga free ona ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũkamenyaga atĩrĩrĩ niĩ tũra wambo-inĩ wa Bungoma tege no ira wa mandirarĩ no ndamwĩrire ma ya ngoro no rĩu ũkũnjĩra na ndeto ici icoka igakura mũndũ oima haha ngathiĩ ngacemania na makũmbĩ harĩa twarangire kamũra nona wambo igu wabici ndamwe rĩu nona aranjĩrĩte atĩ nĩ arararĩire rĩu ndeto icio ũkona itirathiĩ ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ aiko ndũkũhota kũndeithia rĩ tigana nani ndeithio nĩ Ngai ũrĩa waheire muoyo ĩni thengi mũno ngavana nĩ ũguo wakorwo ũgĩtũteithĩrĩria twahingũra meciria maitũ rĩu na ndigũkoretwo ndera mwĩroreri atĩ ngavana Gatibaro wa Ndutano we mwene kambuni ĩtagwo NEMC Group Kenya Limited ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ mena mĩgũnda ĩtiganĩte kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria tũgĩthiĩ na mbere ũgũikara hau mĩtambo-inĩ na nĩ wega ngavana twambe tũgĩkorwo tũgĩkĩririkania mwĩroreri kambuni ĩno ya NEMC Group wambĩrĩirie rĩ gũkinyĩrĩria na rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete kũhingia? Okay. Wa mbere Wambui NEMC ĩrũgamĩrĩire nĩ initiative cia family yakwa ĩtagwo Nicholas nĩ harĩ Eunice that is my wife nĩ harĩ Mark that is my first born son nĩ harĩ Christian second born na nĩ harĩ Elizabeth rĩu NEMC mũndũ ahota gũkĩũria NEMC what does it mean rĩu kwoguo wa mbere ũhoro-inĩ wa wendia wa mĩgũnda rĩ ona NEMC tokĩte niĩ no ndendagia mĩgũnda ndĩ metagwo broker na no ngenagĩra rĩtwa rĩu tondũ toko tiganĩrĩo igĩrĩ hau ũkĩatuĩkire ngavana na no kũrĩ no wĩigua nĩ broker cina haha nĩguo andũ acio metagwo no rĩu rĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ o njĩra-inĩ ĩyo mũndũ akoragwo agerete ya mũtũrĩre rĩ if you only perfected na wĩtĩkĩre gũtwarwo nĩ Ngai ũrĩa arenda ũtige kwenda gwĩtwara tondũ gwĩtwo broker rĩ gũtingĩgiria ũkagĩa kambuni yaku kana ona wagĩa kambuni yaku ona no wanjĩrĩrie gwakagira andũ tiga rĩu ta ithuĩ twendagia no ũkinye handũ ona ũguo wĩkaga ũkorwo ũthiĩ nginya mũico wa he mũndũ ũmwe ũrĩa wathondekire ngari etagwo Volvo athondeka Volvo rĩrĩa arurumirie ngari ĩyo agĩkũra nayo rĩ oigire from 0 speed to 60 niĩ Volvo niĩ nĩ ndĩna Volvo kuma 60 rĩ gũthiĩ nginya 110 rĩ the Volvo is with me yani twĩ haha kwa haha nayo no rĩrĩa Volvo yakinyire 110 oigire the Volvo left me rĩu yani yarĩ beyond control no nake rĩ nĩ ahokete Ngai tondũ nĩ endaga gũtesti tondũ amĩthondekete na speedometer ya nginya 220 nĩ ahokete Ngai atĩ ũguo areka nĩ gũthiĩ na ikinyanĩre na akĩrĩkia speedometer ona athiĩte ũguo tondũ kuma 110 no igua nĩ amũtiga ũguo we na Ngai literally ona maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre ũyũ tũtũraga ũngĩhota gũtiganĩria maũndũ maku kwĩ Ngai that would be the best thing tondũ ona mũndũ nĩ ahotaga gũteithĩka tondũ ngĩambĩrĩria ũguo ndekaga rĩ I never knew ũmũthĩ ũyũ ndakorwo njikarĩte haha Gĩkũyũ TV ngĩarĩrĩria ũhoro wa properties na gũteithia andũ arĩa matarĩ na hinya mũnene kwĩgĩra na kanyamũ kao tondũ kũrĩa gwitũ tugaga atĩrĩrĩ we have something for everyone na tũticagũraga twanakorwo twĩ thĩ twanakorwo twĩ igũrũ no nĩ tũgeragia kũrehe andũ acio othe hamwe nĩgetha mũndũ akegĩra na kĩndũ gĩake na ta mũthenya wa Saturday twĩna taitũ cia matu tũraheana haha Kithimani kwoguo wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta rĩ nĩ wĩra ũthiĩte ũkinyanĩire tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũritũ thĩinĩ wa wendia wĩra-inĩ ũyũ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda niĩ nĩ ndirikana my dad nĩ agũrire mũgũnda Kasarani no mũgũnda ũcio rĩ we ndagũrire tĩri agũrire rĩera maratathi akĩinũka na maratathi kĩhayo kĩigana atĩa atĩ nĩ agũra mũgũnda ainũka na agĩkĩnengera mami anengera mami rĩ rĩu nĩ gũgĩtindĩka nĩ tũretio mbia cia taitũ nĩ tũrerwo nĩ tũreka ihinda rĩgĩgĩthiĩ rĩu rĩrĩa magĩthire marĩkia kũruta mbia ya taitũ rĩ wa mbere wabici ĩrĩa mathiaga akorire carahani
Carahani nĩ macini ya gũtuma nguo. Ya gũtuma nguo ndĩramĩona. Agenda matige kuĩte maratathi. Agĩthiĩ agĩkora wabici-inĩ yahingirwo, akĩgeria kũ trace andũ arĩa mamwendeirie mũgũnda Kasarani. Rĩu niona by the way nĩ ingĩikara haha Kasarani. No rĩu we nĩagire. Magĩcoka makĩrwo ngwĩciria makĩmenya nĩ gũgĩtunywo matunywo. Na nĩ njiguaga mami rĩu no mũtumia mũniarangu twaikara thĩ nake ngaigua iga atĩ na harĩa andũ matunyire thoguo baba we nĩagĩkuire. Rĩu harĩa andũ matunyire thoguo mũgũnda Kasarani. Rĩu niĩ ngakira ngona atĩrĩrĩ, mũrĩhĩre ndĩhĩte nyũmba Nairobi ĩno na nginya ũgakinya handũ ha landlord waremererwo nĩ kũrĩha landlord ũgagatharia mabati tondũ maica nĩ mathiaga magagĩkinya nĩ maritũhaga ona tarĩ kwanja maritũhĩte mũno. Tiatari nĩ marĩhũtha but you need a stronger you gũkorwo ũgĩkaruta kĩ ũrauga he mũndũ ũraigua atangĩkũgũtha ihinda rĩrĩa ũkiuga atĩ no gũthiĩ na mbere kũritũha. Reke ngwĩre mendaga rĩrĩ ũkorwo wĩhoke Ngai na namba 2 wĩyũmie. Reke kwĩyũmia gũkaya after kwĩhoka Ngai tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩiga Ngai mbere maũndũ-inĩ nĩwe ũrĩkũheaga hinya wa kwĩyũmia. Ndĩrakora landlord niĩ nĩ ndaikarire mĩeri ĩna itarĩ ndarĩha na hĩndĩ ĩyo ndarĩha 2,600 icio cioka 8,200 landlord ainũka okire agĩtharia mabati ndatũhingagĩra agĩtharia mabati na nĩ ta mweri wenda we nĩ ũronaga situation karĩa gakoragwo mweri wenda rĩu rĩ niĩ ndainũka ikara handũ etagwo Thĩrũ na haha niĩ ndahingũra ndakanjemete tondũ landlord aikaraga kũu ũkanjemete ũguo ta kanyau ngaiũka ngatonya nyũmba ndatonya nyũmba niĩ ndekorire nja na mbura nĩyo ĩrĩa ĩcurĩte nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngiuga rĩu ndikũra rĩngĩ nĩ ndorĩte mĩeri 100 no nĩ gũkĩaga mbia ti kwenda tondũ niĩ ndĩ mũndũ wĩkĩo mũno nginyagia kũrĩha nyũmba ciene nĩ thĩna wakwa nĩ atĩ ndiarĩ na mbia hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ndagĩthire tũkĩaria akĩhũrĩra mabati no ndaikarire mweri ũngĩ ũmwe itarĩhĩte nyũmba kũringana na ũrĩa tweranĩte. No rĩu after gũikara mweri ũcio ũmwe ningĩ agĩũka mũico wa mweri rĩu akĩhingĩra no na rĩu ahingĩrĩria kuburi cierĩ ĩna nĩ ndokire ngĩhingũra yakwa ngĩthiĩ ngĩhinga gwake tũgĩikare nja ithuĩ tũgũgĩka ndũngĩhingĩra landlord nyũmba. Ndoririe atĩ rĩu rĩ athiũrũrũka kũu nja twathiũrũkanagia nake akaoria atĩrĩ kuburi ĩno nĩ yaũ akerwo nĩ ya mwene kũrĩa ũhingĩte ona kũrĩa ũhingĩte rĩ thiĩ ũhingũre mwene nĩ egũka gwĩka atĩa. Rĩu rĩ tũtigĩtũraga ũtũũro-inĩ ũcio no nĩ kwenda ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ atĩrĩrĩ rũgendo rũrũ rwa maica rĩ nĩ rũkoragwo rwĩna challenges no nginya ũgĩkorwo wĩ mũgĩ na ndũgathiĩ kũhingĩra landlord wanyu ugage atĩ gavana aroigire ũhingagĩre landlord rĩu nginya nĩ mararatha mũndũ kana aiguire Kawango already sorry to say he saga ĩrahanĩkire ya tenant na landlord wake ndikwenda gũcokera ndikwenda mũndũ akahingĩre landlord wake akiuga atĩ gavana aroigire TV-inĩ ya Gĩkũyũ. Icio nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde koguo mwĩroreri ndũkae kwĩtia ndũgathiĩ kũhingĩra landlord na nĩrĩo twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria rĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũkire gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha mamenye atĩ to nginya mũndũ akorwo akĩiga mbeca ciake bengi no akorwo agĩcihithaga tĩri-inĩ nĩgetha agĩkorwo akĩrona mũtũrĩre wake wa hau kabere ũgagĩkorwo ũkĩagĩrĩra. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria wona twacokereria ũguo ndũgathiĩ kũraya ikara mĩtambo-inĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya.